arevio no makore makeina magikatika matingagirira ibada mau ni maundu mao mena mukou no andu adini iri niguo magaruraga ibada niguo makahenania makaua magatua ngai wa maheni undu wa mbere kana munyihenyirie mutumia waku wa mbere irio ciake ha niho haugite horo ucio ona kana nguo kana kumwika ta uria agirirwo ni gwikwo no na riu wamenya niki ni uguo arauga riu ni akwiriria basta not ngai ni akwiriria basta not ngai arauga we ni we kiongo kia muci koguo agirire kuigua we mbere athiete kuigua ngai no ni kurega kuigua ngai ri akimatiga agithia kenje gwetha andu angi riu niguo koguo oguo ngai athire agitiga Israeli ri ni tondu wa kwa kumuigua ri niguo muthuri atigaga mutumia ni kwa kumuigua ta riu unaona we tha ici we ndi mukurino wagirire ciana ciaku ciothe cia iritu ugithie cigiri kuhika ciothe cihike cithe gathirange Ndamugeithia eroreri aitu muriega ni ndi mwega muno maritwa makwa Geto Simon K ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi wi kuria guothe uri karibu sana muthenya wa umuthi ndina rugano ndenda ukurehera na ugiikare hau nigetha uruthikiririe na ninyendaga kuga ngano iria muiguaga guku mukamenya gati murugamo wa Simon K ni murugamo wa mugeni wakwa na ninjugaga tutikaga ngano ici niguo tucambia andu kana tucambithia andu tondu ringi no wone mundu wanyukite gukwaria taruhe rugano ndirekite rwa mutumia woragirwo mwana na he sister yake urahurire aranjira sister cio yakwa ni ekauru muno ni guka kwiyanika ngaki mundu cio ndanoka gukwiyanika arokire ni undu wa haria ruo rwake ruramutindikite rukamukinyia na through mutumia cio guciarwa na rwake guku no ateithikire guku na akomiririo ni andu uguo andu ni mokaga guku matindikitwo makinyite mwisho na Ngai akamateithia makagia na mwihoko na kirigiriro nguririkanie ate wewe hau uratwirorera agikorwo hihi no ukorwo kenda kujoin thukuru no itu Skymo Creative Training Institute ni undu wa guthoma maundu ta film production, videography and photography, creative videography with AI, graphic design, ICT, cyber security, ethical hacking, programming, maundu ta macio mothe ungenda gukorwo hihi ukimathoma no utujoin guku at Skymo Creative Training Institute na no toko ungenda guthoma certificate, diploma, short course maundu macio mothe ni turamarora na njirire yagirire at a very professional way. So mko karibu sana no tukinyira na namba ito ya thimu ni 0724333313 ni ndamugeithia eroreri aitu muriega karibuni sana maritwa makwa njitagwo Simon K ngamunyita ugeni muno thiini wa platform ino ndore mwe Kenya diaspora nyinyi wote na wakaribisha siku ya leo na muthenya wa umuthi ni ndashererwo kana twina mwalimu Francis Ndasha na timugeni riu thiini wa platform ino ni ndronire he mundu rajuririe Simon Ndasha athire ku lati mundu umwe kadere kana atatu makinjuragia andu ni makenaga muno na nginya makandumira mada iria tukwaria okay na he muthuri urahurire ira aranjira atiriri Simon ndina mada ndirenda gugutumira mwarie na Ndasha andu urandumira na ringi huragirwo thimu nyingi ni andu ru ningigeria ku retrieve na mbe ndingimenya ni iriku uguo no njeterire mada icio ranjirire na ndina mada nyingi muno ndumirwo mwalimu ndina mada ya thabatu ndina mada ya thiku aje he mundu anjirire Simon ni ngwenda menye uria muratara thiku na akinjira angikorwo Jesu abirwo muthenya wa Friday according to what he was saying na heka undu ataragiria haku mathinacara nginya thinacara eno ingi thinacara eno thiku ithatu kuonania ndi athiragira Sunday koguo araririria horo wa Mathayo 12:38 tondu gatoria Johana ari nda ya nyangumi noguo Jesu agakorwo katika moyo wa nchi yes riu ndaga kuonania kunjira atiriri kana uria kuringana na understanding yako na danyitiriri uguo thiku citaragwo ati kuma Friday 6 to Saturday 6 iyo ni thiku imwe kuma Saturday 6 to Sunday iyo ni thiku igiri uguo riu ndio kana kenda kurehe Jesu ringi ambirwo Thursday kana ndaga kuga ariukire Monday I don't know maugaga ambirwo Wednesday Wednesday okay maugaga ambirwo Wednesday na agithikwo Wednesday
koguo magatara Wednesday na Thursday na Friday makauga ariukire Saturday thiku ithatu ciri thiru. Okay, iyo ni topic ingi nderio ni njiritwo to discuss topic haya ndina topic ya muthamaki wa thayo ni njuritio muno na topic ya Jerusalem he topic tworagia na rucohoro wigi Jerusalem twi eza nini twari atatu na he muthuri uranjirire ni akwenda ndacataririo horo ucio wega uguo we have a lot na maundu macio mothe no tuguthie tumarorete nima Mr. Francis Ndacaririo kugeithia andu na mbere kireke ndimugeithie inyuothe na ngeiri cia thayo wa mwathani witu Jesu Kristo cikorwo cia hamwe na inyui na ni njui muri ona thayo kuma ria tukirigaine wewe na thayo sa mundu gwitwo Simon ni ndi na thayo biu kwiragwo ati ndi njagite uru borithi kaga ngite thayo borithi kaga wira ucio no ndu mwega na wina ugima wa mwiri urakiona ndi urathondekire riu no thaicia andu murarara mugicoka kuonana na mundu mwaka na mundu ucio ni murwaru. By the way ndutega testimony ko tuya atiriri ni ndi kuria tumandathi na gukubara uri uthia okahuta ndari tumandathi tukindwara muno he utuko itakomire ndaraire ngitahika ngikiuma ngithii ngigura matawa no kai marakindeithia matiraguteithia ni riu ti hoda ndakuhurira ngikuya ndiraturwo ni ndari yo ndiaririkanaga uhoro wangu ukinjuria uraturwo ni ndi haha ndugire ndawa na kuongea tu kweli na tikigathi ndanyua ndawa iciria waheire ri ni nda yakwa ni yahorerie nginya thaa ici ndi sawa piu wao nilio hindi yo kwanza heyo ndanyuire ngigwa yagamba gicoka ngitengera kahinda ngigwa nda yakwa ni yahorera ndu kurenda metagirira mundu akona PhD niguo metikie no wathondeka ya gutire kwanza wa PhD nacio ona he ndawa ndirahetwo hau ndirathie ndirangugu no riu wauke ninge kindu giothe ni ndoraga haha ChatGPT ndirona ati ndawa ino ngani ya kuguithia pressure ngani ya ai ndari woru ni ndawa ya kuguithia pressure ni yake ngwendaga nona riu ringi ni ukuheo wrong medication kabisa ni ona andu aingi aria marwarite muno ri matirwaritio ni mirimu ira riu marwarite iria mathi gwetha ndagitari niguo marwaraga ni tondu wa ndawa iria mathi kuheo very true ndrete kiri uguo icio nicio marwaragia muno gukira murimu ure menaguo nima no ni turikiaririria muthenya ungi na tukiuga maundu barwaja na riu ni hau no njire mundu wina thina wa nda by the way urira ndaca na kuhona hau tigakorwo wina thina tagu yo mwe niona ndikumigweta haha no ndiroyo uhoro wayo na ndathi ndangugu ndirona maundu mari ereka ri ni maundu mega ona thaa ici no ndaringa gikombe rocini tene niguo ngatinda ndi sawa uguo nona andu mangeherera hindi Paulo andikire ngucia ni Timotheo wa keri inya 12 Paulo akira mundu gwitwo Timotheo mundu othe ndakagutharau ujana wako niguo no ndu ucio wa gutharau no guturia na thina very true nona thiini wa Israeli kwari na munabii etagwo Elisha niguo no mundu gwitwo Naamani aturite na murimu wa ukoma no ndamenyete Israeli kwina mundu ungemurutira ukoma uriku ucio rigo na thaa ici kuri andu ngai aramahũthĩra na njĩra nene muno mangihota gukwira tumira kina na ni ukuhona niguo etogwo wokire gikwira nyite eno hari ya woni hau ya chemical ile to indo icio cia raithi tu no indo icio cia raithi kido kia ukiui indo natural tu na mundu wetereire kindu kinene uthio twarwo kundu kuraihu wendiri indo mbeca nyingi niguo one ni wanderio dawa ndio nginya makara ni dawa iyo itagwo king of medicine makara ndwagire kwaga nyumba uguo ndakureire makara macio magithira wethe mangi wige nyumba okay that's good andu ni magukuhurira thimu no mahe namba ya thimu tucoke ru twambiririe show na guciria kaundu gaka kegie uria ndiratibu andu ri niguo ni turikaririria wega ni tugwetha show twike show njega na ringi no uke na indo cigana ona haha na tu analyze mirimo igana ona iria ringi utangirwo gukorwo githii thibitari atol nigikwiraga Simon ni gutibu mundu na ukimwa hona no witikie na matigakinjurage ni ukugirwo matikae gukinjuraga ni ngumutibu aya na thiathimwo nero ndai na mukingo for real ona miti ndiguthi gwetha ndawa yothe ina chemical
pressure gugutibwe uhone H pylori H pylori ni ndiraririkana kiria waririkana na ironda cia nda niguo na murimu wa cukari ona murimu wa cukari na itagwo hemorrhoid itagwo bawaziri niguo bawaziri ni githweri no githugu gitagwo hemorrhoid na henge itagwo prostate githweri itagwo tenzi dume na aromia ingi mena miaka 50 hau ni itagwo muthiori riu mundu ina muthiori ni anyone niguo na reke ngwire no atari we ithiru hikanite na mutumia niguo wina maundu macio matatu na ni sheria maundu macio ungirema wina kesi na Ngai mariku kindu kia mbere mutumia waku agire kumugurira nguo na wagirire kumuhe irio na ni wagirire gwika nake tendo la ndoa ungithie iyo ndo gacirithirio ino gacirithirio niki ungirega kumuhe mutumia nguhere andiko ngukuhere andiko kabisa ri Biblia riu thoma ibuku riitagwo kutoka ni thama 21 muhari wa 10 no riu mwiri wakwa ri no nguherithirio ni ukuherithirio ona mwiri waku takire waku na ni wa mutumia waku neguo ona riu wenda nguhere andiko no ngukuhe thama cigana thama 21 muhari wa 10 muhari wa 10 na ngicariria mutumia ungi amugure ri ndakana munyihanyihirie ucio wa mbere irio ciake undu wa mbere ndukana munyihanyihirie mutumia waku wa mbere irio ciake ha niho haugite horo ucio ona kana nguo kana kumwika ta uria agirirwo ni gwikwo no na riu wamenya niki ni uguo arauga nduthome rugenge kone ya githweri tondu riu kumwika uria agirire ni gwikwo ri we uracira mutumia kumwika ati ungi agirire ni gwikwo na nguo ni ukimuguririe na ni ukimuguririe irio aya twathoma ki thama 21 mwari wa 10 kutoka 21 mwari wa 10 leo atiriri ikiwa huyo mwana aliyeozwa mtumwa mwari wa 10 21 mwari wa 10 ikiwa huyo mwana aliyeozwa mtumwa mwanamke ataoa mwanamke mwingine ni lazima aendelee kumtosheleza huyo mke wa kwanza kwa chakula, mavazi na haki zote za ndoa. Na haki zote za ndoa. Wacha nisome yangu. Wacha nisome yangu hapa 21:10. Yakara kwa atiriri. Kwamba ajitwalia mke mwingine, chakula chake huyo na nguo zake na ngono yake hata mpunguzia. Gije yagweta. Ndio na yule abwatire kumwika uri agirire kumwika ri. Ngono ni ibada. Niguo. Yakirega. Gwika mutu. Riu nake agirega ri. Hari Ngai ni mehia. No hobe nderitwo hena thina. Nduthome wa Korintho wa mbere 7 muhari wa 5. Aya, yani nginya ucio uri mandiko-ini. Thoma muhari wa 4, ajie muhari wa 4. Korintho wa Korintho wa mbere 7 muhari wa 4. New Testament, Korintho wa mbere 7 muhari wa 4. Ikauga atiriri. The wife hath no power of her own body, but the husband, and likewise also the husband hath no power of his own body, but the wife. Koguo gutiri mundu wina power, wina hinya thiini wa mwiri wake. Koguo mwiri waku wagirire gutawarwo ni mutumia waku. Na nikio wagirire mutumia kwanza magirire guthumburana na kiga kiu kingirega kurugama. Agire guthumburana kio fiu. Atigire ni athumburana nakio ngina atige ni kiarugama fiu. Batikona irocio. Riu ni tondu ni marugete uhoro wa Ngai. Nona. Haya, ugithoma muhari wa 7 kauga musinyimane. Aya, o hau. Tareke thome ka kwanza ni guthi guthomera mutumia yakwa. Mwari wa 5. Oyoi. Ndina Biblia ta 200 haha riu ndakora ndahumburie ngitire kuhumburitie. Tothoma Akorintho. Akorintho wa mbere 7 kwa muhari wa 5. 7. Riu ona kuthoma na Gikuyu. No uria ingienda ri. Wanjira muhari wa 7 riu.
Akorintho wa mbere 7 muhari wa 5 tigai kuimana hey thegiai riria mungikorwo murikani thegia riria mungikorwo murikanire mwike uguo ihinda nigetha mugiage na hingo ya kuhoya Ngai areke ngwire ono gwa atete mutumia ni athikanitha atemerwo atene mahinga ate ahinga wakinya gitandaini yakora ati ni hingite ku ni kanitha kwao iyo ni makosa for real mutumia agirire ngina ngithi ibada-ini undu uria wothe maguthi maigire ni naku atene wa Ngai akinya nyumba niwe witikanire naguo Ngai ni akuitikira wa urega Ngai ni arega uguo uguo riu Ngai riu agithie ati ringi mutumia nero muthime hinge na ni meru riu akinya gwaku wagirire here andiko rirauga uguo rirauga ungitikira Ngai ni etikaniria for real ungirega Ngai ni amuohera riu ni akuhitiria pastor not Ngai ni akuhitiria pastor not Ngai Ngai arauga we niwe kiongo kia muci koguo agirire kuigua we mbere athiete kuigua Ngai ruri atumia aria muthia kiria makanitha maya metagwo atia mangenyonaga marurunganite na guku makiarira hunjia o macuka niwe mathia mahugande marirwo mehinge mweri ngwiciria ni muraigua mathira kuwerwo ni nabii sasa tunafunga mwezi moja wainuka uria muthuri ugwa niguo wagirire mutumia agirire guthie biu agirega kukuigua we agirire guthie kabisa Biblia na wena maundu maingi no ere uwe no ya Ayahudi mari andu a Ngai rietwa riria twagirire kuhuthira kanitha wa Ngai Israeli yari kanitha wa Ngai no ni kurega kuigua Ngai ri akimatiga agithie kenje gwetha andu angi aru niguo koguo oguo Ngai athire agitiga Israeli ri ni tondu wa kwa kumuigua ri niguo muthuri atigaga mutumia ni kwa kumuigua na riu njuri atiriri o Bible ino tondu no yugite kindu kiria kingi mutithikania ni gikuo kana ni utharia hau naho atia riu kigwaga andu mutumia uria rero ndukamutige ni tondu wa undu ungi no utharia ri ni uria wina vigezo vya mutumia wa Biblia ndugithio hikie mumaraya ucoke wirwo ati ndukamutige na ni mumaraya ona gutire ona Ngai ndaratara kiu ni kihiko acha kihiko ri ni kiandu aria riu thaici we no wagirire guthomerwo maandiko no gakorwo wi muthuri uhingaine na maandiko njuri atiriri tondu kau no ka issue ingenda ona no to discuss undu ucio muthi tondu tariu ri mutumia tariu mufpasta ni atwarirwo case uyu ni anyimaga ndaheaga ki uguo pastor agakimera atiriri thi muthondeke hau mutigeke atia maandiko maugite no utharia kana gikuo no ni aretikira kumatigithukania na mwathie bado the same undu ucio gecokera tondu ringi case icio nicio cikoragwo nyingi makanitha-ini nuguri atiriri Ngai ni augite uhure mutumia le mutumia ugiturwo mukomongaga muico no kumuraga ri wenda kunjira Ngai ugite mutumia ucio ndakauma hau ati kare hau ati umurage by the way do you know what no ngithi gwe pastor few aya kanitha uthi uge muthuri wakwa ni ahuraga ona ira ni aranyingire ritho woi reke tumuhoere acenjie ndangikwira ume ku nie ngukwira umwa uthie nie ngukwira tauma uthie riu we wagituika gikuo riu ndagituika gikuo atia kai Ngai ni ugite hau heretwo nduka mutigatiganne ri ni augite umuhure ithe atira kiuga jogo nona jogo urona jogo ikihura mwera ona jogo iroaga ikarwa ikenda kuragana no nduri wona jogo ikirwa na mwera ndiweke research yaku ugo ndiweke research yaku ungiona mutumia ati muthuri no kura mutumia uga kwi muhujia na ndai maitho alafu amwe ati no kire gya gutigithania ni gikuo Biblia yuga thiini wa Johana wa mbere 3 muhari wa 5 mundu wothe anamuchukia mwenzake amemuua urangojera kuragwo kuriku vunduki by the way ugo niguo meragwo tondu riu ri ungimuchukia mundu wendete ri Biblia riu gatiriri mutumia muthuri ri amwende mutumia nake mutumia ri amuheshimu muthuri no anyita kogo wewe wendete mutumia waku ri ni ukumukongonga tumaundu twa murathi kwariria he muthujia ri ni tumaundu twa kawaida tu no ti kwariria ati ni no amukurie ritho kuna kabisa aende ugo riu hu wagirirwo thie ukiri murage ukiri murage tondu kuringana ria ndiko riu ati amuchukie mwenzake amemuua riu retera kuragwo kuriko kwingina muru ni ndakwendete
ugo riu hau ni moigwa mutiete ni wathi werwo hau atianga reke twambe tuhoe Ngai tuone kana ni agucenjia mwahoya hwaini agoke muriu akora kagoringa thabia mateke ukida muone ndari ritho ni rute moko ndari na ugo na muthuri ucio ndari by the way finally ukoraga kihigo kiu ni giathira na ndari maitho ni mukure magoro ni mune ati muthuri nayo kaigora urataimiro tuko transformer rathi ungiona mutirenda nari na mutienda ineri tiganai mundu ni athia gethe mundu ndakotana nake ugo ona agikorwo wi hau na mutumia waku kana muthuri waku ndarakuhingiria mabataro kuringana na Biblia rau atirire mutumia agirire gwika uu mutumia agirire gwika uu mutumia agirire gwika uu uri utareka uguo atakire mutumia eni aya reke to discuss kaundu kangi na ni kaundu ndakoretwo ndina ko haha muthuri nake riu akauga arenda riu uhoro wa gukomania yarenda no riu njira ĩrĩa arenda kugerera ni njira ya riuriro exit plan asa riu mutumia njoragia atiriri muthuri wakwa ni anjirire ndagakoma nani ringi agikorwo tutigeka nake na njira iyo riu ucio agirire aikarite kihiko-ini mwaka ucio maikarite uguo ucio kona rate ya kuma ucio ena rate ya kuma tondu gutire handu Ngai atekirite ha wira waho riu athi handu haria hatari ha wira ucio ni horera ucio no ni Ngai divana aya ciana ci we na uthie ngurie ri nuri weka handu hau uguo akaciara riu enda tie uguo riu ri taru ucio njira ciana cia mena ciana ci thukuru haya mundu uyu ri kuma guku ri ni kuga ciana citiguthoma ni ndiri wira mundu ucio ri tungimuteithia atia riu ri ngurie ri hivi we ni wikara handu urateseka ati tondu mwana ndarathoma by the andu ingi mehiko-ini ri no ko rakora maraikara ni undu wa mathina riu mathina mariku maya makirite gutecwo githemba kiu ndwambe wokoe nafsi yako kabla uthiete kwaria horo wa mwana kuria na kunywa wambe wi honokie we kwanza undu wa mbere tondu nuona mundu ucio gutwika aterithiaga nawe na njira iyo ri akiri kinyume na magumbire ucio ni undu ungituma kihiko kiu githire riu no ekone iria tathomera ibuku ritagwo Muhubiri 8:11 eno wetigania hari andu maugite neema mingi ni mingi Muhubiri ni Timotheo acha ni Muhubiri ni koherethu ya 8:11 koherethu 8:11 reu atiriri tondu wa uria iherithagia ria gwika maundu moru rita tondu uria iherithia ria gwika maundu moru ritaherithanagio na ruo ri ciana cia Adamu ikiragiriria o gwika uru ni tondu wake tondu wa uria iherithia ria gwika maundu moru ritaherithanagio na ruo ri ciana cia Adamu ikiragiriria o gwika uru riu nuona hari kwaga mundu ni ahitia no gutire ikinyariro uyu hau tondu ni ahitia niguo riu nikio mundu areka mahitia o tondu gutire iherithia ni tiherithanagio na ihenya no tene thiini wa Israeli Ngai ugite weko ni habo uragwo wanyitwo githaria murutu hau inywe le muragwo no anyita ndanyita no riu ati tondu riu iherithia riu ritiikagwo ri ni tikio uranda andu marathii na mbere na kwi niguo na kwenda kunjira tha ici tungikorwo tha ici Kenya ino kwina sheria ati mundu aya mbeca cia thirikari aya arathii kuragirwo kiwanja-ini handu tumuhure na mahiga na tumuhure na mahiga ngina kue urecia no mangane no ngiyaga guti mundu ngiyaga no ru tondu andu matire na kumakani tondu wa hukumu ya mehia ri nikio mareka mehia kihorera no hindi ria Ngai agacoka ri ni akamaherithia andu mithemba uriku uyu ri muthuri toyu koni hindi ya Israeli ri angeruta wonja akahurwo na mahiga akoragwo na andu othe makauga amen no tondu riu gutiikagwo uguo ndikora ni tondu riu gutiikagwo uguo ri riu andu marehia tu fogothari hari Uganda ire gutire mundu ira ora hukumirwo kuragwo
au kumino kurago ni tondu wake ni tondu athire akioya ciana ciene akiuraga oraga ciana ciene riu atoro mahakamani auga ona ndare ndungerauga ni ndoragire na kerero no uragirwo ni sawa ndai na thina kwa sababu tondu riri we ni woraga tha ici mundu gwitwo Saimo we ni woraga alafu riu urenda gutwira ati nema ingine gani iguru waku ene ni kuraga woraga tondu wokina sheria ati no ungiga kuraga ungiuraga mundu na ti kwenda okwendaga bahati baya Ngai ni athondekete kundu woragira ukorira wathi waingira hau gutire mundu ngikuhutia tondu woraga hatari na ki hatari gukusudia no ungioragire na gukusudia ona othi kijiji kiu Ngai aigite wagiragwo ku ukoragwo no anyita no tondu la ici andu turafu ata katiba Ndio wake noguo. Nwe tiga ni katiba. Tukiuga Biblia ifuatwo kuma kiambiriria ngina kuguuririo. Uria wothe yugete tufuate uguo. Ndako ino ungetigaga nduka yaku hingurite haria na gutigikorwo mundu ramiya. By the way. Ungimetigaga hau na tiate asa yari wakono ya kindu kia mundu oragwo ngiera wote nyoka ingirite nyumba ni riu hukumu ni hapo inafanywa hapo atirire tarutha ici ri mundu anoraga na agicoka erire ri hau atia ni kuringana na Ngai ri no ndigwera gwatiriri mundu kwirira ri ni hamwe ni nanga no Ngai kuringana na Israeli ungiathire woe mutumia wene uthi ukome nake hatiari undu wa kwaririria tigati ati nigugusamehe hatiari ati nigugusamehe nikuragwo ni uroragirwo ki wage kathambia ifataire kuragwo kuringana na Ngai nigugaga tariu nuona thaisi nditogo cithoma leke tucithondekere ndurikereria nguherugano tariu nuona we thaisi we ndi mukurino wagirire ciana ciaku ciothe cia iritu ugithie cigiri kuhika ciothe cihike cire gathirange cingiaga gukorwo ni cigakorwo guo no riu ri icingire we urenda ciagu cikorwo itari gathirange cia mundu no riu ri turakimona kuringana na sheria yathiaga atiriri mwanake angiathire ahikie muiritu ri mamba guthi magathi makarirwo cuka makarirwo cuka wa hoiti ithiramu kana nginya tiga ithiramu yo ni Biblia yo ni Biblia marirwo gicuka ri no nginya monanie hau ruri rwati muiritu uyu auma gathirange no mundurume ucio angiuma na muiritu ucio nyumba iyo auge muiritu uyu ndauma gathirange muiritu ucio oragagwo hau na riu njuri atiriri we ona mwanake no atikira muiritu ucio advantage tondu ungikorwo no amenya tigathirange ri ndungithire nake riu ukimenyaga atia no na riu no yamba guthi nake yacoka yauma ukimenya erauga atiriri ungithie nake no korwo auma gathirange ni kumuigirira ramuigirira ahuragwo ifokofote mwanake ucio ahuragwo ifokofote na akarazimishwo aikare na muiritu ucio na ndari na hinya wa kumutiga ringi aikaraga nake kia hinya ni waku iyo ndio yari sheria ifokofote bali ifokofote ukarwo ifokofote riu ritiari ihĩtia rĩa kũragwo no mũirĩtu gũkorwo atarĩ gathirange rĩakoragwo rĩrĩ ihĩtia rĩa kũragwo niki watho ũcio ndwarĩ mwega tondũ wa rĩrĩ mwĩrĩ wakwa ndwarĩ mwega na nĩ wa Ngai no rĩrĩa kũnyira rĩrĩ mwĩrĩ wakwa no njike naguo ũrĩa ngwenda ingĩigua gũkoma nĩ waku kana wa Ngai no nĩ ndakiheire njike naguo ũrĩa ngwenda rĩu gũkorwo ĩtikiara arekera sheria thĩinĩ wa mwĩrĩ ũcio rĩu ici kũngĩkorwo na watho ta ũcio ngũciria gũtingĩ wĩkuo nĩ harĩ ũtabuatagwo thaa ici ti atĩ ndũrĩ kuo nĩ gũkorwo tũbuataga watho ũngĩ no korwo ũcio Biblia ĩkĩrĩ oho tũgĩthome tondũ Biblia ĩrĩ okuo no ĩrauga kuhani agĩrĩire onake ciana ciake ciothe cigurwo cirĩ bikira cirĩ gathirange no rĩu thaa ici kwanza nĩcio njũru rĩu ũrona ahunjia o kũu yani ni shida we nĩ tũthi manda-inĩ ĩrĩa tuma nayo tondũ
ona ni magutũrakaria riu ri thengio muno ngwiciria tukuingira kiria mada ya muthenya wa umuthi na nitugukorwo na riri niturikoragwo na Bible study na kono kuhotekeke o rucini kana ringi o thiku ithatu kwa wiki nindirikiraga video yo Ngai atuteithia ya Bible study ona korwo turihotaga gwika ndagika 30 ndagika 45 ithaa rimwe tufundithanie Bible from beginning from Genesis to Revelation nema na tukamenya gitumi kiria giatumaga ringi Bible yo hau yandikirwo ni undu wa ki tondu ringi ni ukoraga andu ringi riri mundu ne translate Bible ya gutari ona muhunjia na taru he maundu andu mendete kumisquote muno taru no huthire taru horo wigie joy wakora he handu mundu uga Biblia ni ugite kanini tikoro no ndanamba kumenya niki giatumite mundu ucio wege yandikwo guo nitugukorwo tugifundithania maundu ta macio na ngwiciria umuthi ni foundation tukwara ni foundation foundation itu ri undu wa mbere ni kumuga twina kesi na andu a dini na korwo ikindu tugukorwo na haro nakio ni andu aria maratua mathia guthathaiya kana gwikira mundu Ngai ibada tondu acio nio achukiwa na gwenda gwikira ground ya ati ungikenia andu a dini ugukorwo wi tho ya Ngai ungikenia andu a dini ungikenia andu a dini ugukorwo wi tho ya Ngai no ungikenia Ngai ugukorwo tho ya andu a dini Jakubu 4:4 ungikenia Ngai ungikenia Ngai wamura ukenia Ngai ni muranaona umenyaga thoreki ni mwahitania SDA ni mwahitania PCA ni mwahitania Akorino ni mwahitania wo ni gukenia Ngai niguo tathoma uigue wajira Jakubu 4:4 Jakubu ikoragwo ikiria Yakobo ina ku New Testament 4:4 Ego atiriri inyue atharania aya kai mutoi ati kuiguana na mundu na maundu maguku thi nikuo kugia uthu na Ngai ni undu ucio ri mundu o wothe wendaga kuiguana na maundu maguku thi ni etuaga tho ya Ngai koguo mundu wothe wenda kuiguithania na maundu maguku thi no nginya atwike tho ya Ngai koguo uganjia kwamura twarie mari umenye kurendu ingi muno makurakara niguo tondu tutikuga kiria marenda tukuga kiria Ngai arenda koguo uria Ngai arenda na uria andu marenda ni maundu meri tofauti riu ri ngurie mundu gwitwo Simon tene ri andu ni maikaraga miaka 500 niki riu tutakinyagia miaka 500 lifestyle ithu no tuko tukithukiti lifestyle ithuothe gutire andu makoragwo me vegetarian ona matiriaga nyama no niyo na matwika vegetarian nyama taruga kora indo icio mararia ri cirahuthika na chemical korwo ni kuhandwo korwo ni taru he nguku cihoderwo ni cirakora na wiki 3 riu we vegetarian waria nguku ya wiki 3 ri lifestyle yake ku affect riu ri gwiciria Ngai no ahote gututeithia ngina lifestyle yo ikorwo njega na tuikare miaka mingi no aremo no ahote na agitutiganairie niki gwiciria ni uremi bitu koguo ina mati kuringana tondu Ngai ndaragia matuhu nema tathomera riri tathomera ibuku ria Isaya 65 muhari wa 20 Isaya 65 muhari wa 20 65 muhari wa 20 leo atirire ko gutigacoka kugia rukenge rugukua rui rwa matuko manyinyi onari ona kana muthuri utahingitie matuko make nigukorwo kana
gakua ge ka miaka igana hey kana riu niria ndikoria Ngai na mundu mwihia ona angigakinyia miaka igana akono tari mukuru akono tari kurumo arumetwo riu ha atikana gakua kena miaka igana riu guria atiri ni kuriu ni goku thi tondu gutiri iguru gutigagikuo ndugikiuga atiri andiko rirariri iguru na niri toko ni miaka yake hitukire maundu ma Ngai ati matikoragwo me ma kuhetuka maundu ma Ngai kana maundu ma Ngai ri makoragwo me ma milele Ngai atamukondu ni autamuka ndara utamuka umuthi rucio ricuku koguo Ngai ni atamukire akiuga mwana uria twagirire guthi gutwara kaburi agirire ukorwo na miaka igana riu niki gitumaga thaici na tutirakinyia miaka igana kwanza thaici mundu akinyia miaka 60 riu ri akajia mathina alafu arikia gukua ri aria marathi kumuthika ri ithu twahunjia niguo magathi makauga ni turakwendete muno muno no Ngai ni arakwendire muno muno riu akwenda makiria riu nguria atiriri ona ukihuthagira hakiri uhuthagira nacio kuria kana kunywa mai ta maya riu kunywa mai ta maya ndurabatara uthi thukuru ati wathomithirio ni mwarimu kunywa mai ni hakiri ciaku tu iria waciarirwo nacio ni maitugu niguo wenda kunjira fiu Ngai enda mundu ni kuraga oraga ni kumuturia muturagia na riu niki kiratuma andu aya marathikana mauge ati mundu akua ni Ngai wa mwenda amuoya ciana ndurerete ati Ngai ni akuoya mutumia watiga ona ndari ala ucio ni saitani wa kuoya riu kaundu gaka ri thaici ri tathomera thaburi thaburi igana rimwe ria ithatu muhari wa gatatu thaburi ni ground ndiragwethera nigetha andu aria tukwanjiria Bible study mebange mundu wina hasira ndikana ri hota gubuata ndagubuata ndagubuata thaburi igana rimwe ria ithatu muhari wa gatatu 103 verse 3 ariwe ukuohagira waganu waku othe ndwari ciaku ciothe ona cio nowe mukuhonia koguo Ngai auguo akuhagira mehia mothe ri noguo ndwari ciothe ahonagia koguo Ngai ni ahonagia ukimwi ni ahonagia wina andu igana ahonu ukimwi aria mahonete no umwe njui muhonu ukimwi audio kana ndo kuringana uria kiuga riu ni kuga atiriri ati thaici kuri andu twinao matwaritwo kaburi-ini ni ukimwi niguo kuri andu twinao matwaritwo kaburi-ini ni cancer kuri andu twinao matwaritwo kaburi-ini ni murimu wa cukari very true no Ngai ni rauga ni ahonagia mirimu yothe wanyita riu Ngai uyu wauga ati mwana agukua ena miaka igana ri na niwe wauga ni agutuhonia mirimu yothe kai ericukirwo tukiga kuhonaga ukimwi tukiga kuhonaga cancer tukiga kuhonaga mirimu iyo yothe yuragite andu aria tuwi that's the point niki gikorwo atiriri mundu na ni mundu wa Ngai ri ringi wi pastor na no warwara cukari ri no wahoya Ngai ndana kuhonia haha mundu gwitwo Saimo he kanitha haha iyo ti njihuru hengi haria iyo ti njihuru hengi hau yani othe kiroko ni marokira kuhoya Ngai tuiguire tha Ngai tuthaithu no oguo kurahoyo muno no guturage na mathina maingi muno why kai Ngai otakeiguaga ndakeigua na itheramu tondu itheramu ri na marayukira maita matano Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar mara tano lakini bado wathi kwa makaburi mao ule akona miaka ngapi 40 kwa kaburi huyu ana miaka ngapi 50 kwa kaburi sasa huyu Mungu ambaye alisema ya kwamba tunaishi miaka zaidi ya 100 kwa nini sasa nikigiatuma ninge tena ericuku riu twina andu kaburi-ini maikarite kaburi-ini mena miaka 50 na 20 ati wathi umuthi mochari ni uguthi gukora mundu mochari ena miaka 50 mutumia amutigira u ciana atigira u tondu Ngai akwete ciana Saimo urere ti ati uciere ciana uturutigirie tukurerere
ona thaici turakira handu riu nugucanga turacangira uria ni murwaru anga murimu uriku angathia twarwo anga naku uria no turacangira ucio mundu arabatara he ngira njiri arabatara milioni 30 nginya riu kari wona ko muteithia te riu tugwika atia bati mutumia wakwa arabatara ngiri 800 arabatara milioni 2 na furani ile mundu atari anyita kuma riria waciarire no hoka kiundu gia gwitia mbeca ta icio na jamii ikajia gucanga mamilioni ma mbeca gutwara murimu-ini no Ngai arauga atiriri brava ati nie ni ndimuhonagia mirimo yothe niguo ni point ndenda wambe umenye niguo umenye niki kiratuma twanjirie gwika Bible study niguo tondu andu aria ahusika ni andu aria a dini nio shida niguo tigana arevi gutiri kindu matugiritie mathukitie maundu nayo arevi nona mundu thia kafuta bagi uyo amna kitu ona akirio ukora maikaire wega arefi riu nguri atiriri tariu he hindi ndoragia mundu atiriri tariu njohi urio muguraga yara ithio ni mbia cigana yagahe na muzinga nga wa 25 na mundu ni aguthia gaikara uguo na akagura na wewe uguriire ndwere cai ni uraigua riu na point yakwa ni atiriri andu acio mekukira fuini ri ikira fuini ndo ni wikora ugikora kirafu gikiritwo musiki na andu mekuno katika na kuina magikenagira na njohi ciao leke nguire kesi iria ibere itu thaici aiwahusu aiwahusu ona hanini tathomera riri Mathayo niguo Mathayo 31 muhari wa tathoma muhari wa 32 Mathayo 31 kuria andu matangihota kuwera wakirarira Mathayo cigana 32 ino yako itakiri na Mathayo 31 kana ni 31 Mathayo asa ni 20 ini atia 21 32 ndigukimakite ni kuri ni 21 32 ni 28 Mathayo 21 31 eroga atiriri acio eri ni uriku wao wekire uria ithe endaga no makiuga ni ucio wa mbere nake Jesu akimera ngumwira atiri na ma ati etia mbia cia igoti na aka amaraya ni matonyaga uthamaki-ini wa Ngai mbere yanyu. Very correct. Nguri atiriri niki kiratuma aka amaraya na etia mbia cia igoti maingire uthamaki-ini wa Ngai gukira inyui arera u gukira inyui Jesu aragia na andu a dini niguo andu a dini kuingira matu-ini ni ngumu ni omeragwo ni ehitio meragwo ati ni huthu ngamira acho ni matajiri no ru haha Jesu araria na andu a dini arauga ni tondu Johana okire kwanyu uguo akamaraya na ru akamaraya makaingira uthamaki-ini niki auga akamaraya kana maraya auga akamaraya ithe dago akamaraya ru we no ikiuga maraya makahaba makahaba ni kugatumia maraya akamaraya ri tikumaanisha muthuri niwe mu maraya riu ni tafsiri ya Gikuyu tafsiri uguo tondu ino ya Githweri rauga atiriri anasema je, katika hawa wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba watoza ushuru na makahaba watatagulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, ninyi msimwamini, lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini, nanyi hata mlipoona hamkutubu baadaye. Niguo point yako iri Simon. Makahaba aya gutire handu maingirire ibada gutire handu maingirire ibada wanyita niguo arefi gutire handu maingagirira ibada niguo arefi no makore makeina magikatika matingagirira ibada niguo mau ni maundu mao mena mukou no andu a dini iri niguo magaruraga ibada niguo makahenania makauga magatua Ngai wa maheni eno ikaba mundu rauga atiriri ni ndi muriuwe kana wikare uta kwaria maundu macio no ta na nie ndirahoya Ngai ndeithia ndi muriuwe ndirahoya Ngai undeithie no hiyo Mungu anataka hivyo ni ndi maraya
Ngai ndeithia nyume umarai no ndauga umaraya ni mwega ni halali ukira mundu urauga mwathani agocwo na ni mumaraya riu ona kando no guo na kuwa mwathani agocwo na ni mumaraya bado ina shida tondu ni thambi memuremea kire ndiraririria ni ariri ndiraririria mundu personal okay ndiraririria ati Saimo lakini igeriria okorino ti Saimo niguo okorino ni kindu kingi Saimo ni mukorino tondu areretwo na okorino okorino niguo dini okorino niguo dini koguo andu a dini ri ni ria mafuatite okorino ucio niguo mundu ria ufuatite ugathorekire ugathoreki uguo niguo tatizo ti wa gathoreki ti Catholics yani ti andu aria megathoreki yes it is not an individual as a movement muvumo uyo riu dini icio ri na andu a dini icio ri acio nio matureheire thina thaici riu thina hario ri nduri ati kuri ari ureheirwo thina ni dini ai thina watu na guo thaici uguo turona ukimuitha tutirahona sababu ni dini for real sinda kupea tu sai thitikenda kwa twambiria ndarecia k ai korone to agithie ku nicio tondu riu ri ngurie mundu gwitwo Saimori tareke tuthome nigetha tumenye kana nicio ri ni tuthome ibuku ria Methali ni thimo imwe mbiria mwari wa 23 thimo imwe mwari wa 23 nako ai thimo wewe ko thimo ai tamehitokira ha thaburi thimo ino thimo imwe ambiria mwari wa 23 kauga atiriri tagarurukai etiguo niguo utaro uyu wakwa mukiigue atiriri ningumuitiriria roho wakwa ngumumenyithia uhoro uria ndinaguo tondu nduire o ndimugutukagira na inyui mukarega kunjigua ngakimutamburukagiria guoko na gutiri mundu ungirumbuia ri tiga o kwagira mukagira utarani wakwa wothe bata naguo utaro wakwa mutingiwitikira ri nie nanie muthenya wanyu wa kuona mutino ni gutheka ngatheka ngai atheke yani riria turona uru hingo iria mukagwatwo ni guoya no kumunyururia ngamunyururia riu giki gikuyu mai kwasa githweri yuaga wakati wa musiba niguo aratheka riria mugakorerwo ni guoya ukite ta kihuhukanio mutino umukore ta ruhuho rwa ngoma ciaka riria mugakinyirirwo ni minyamaro na ruo ngoro hindi iyo ri ni kungaira mukangaira na ndika mwamukiria yani ngai ndangigua ni ta kirere ni kunjaria mukanjaria na kio na mutinyone bas leo gitumi kiria ndirenda ngwire ni atiriri ungithoma ku iguru korwo kwambiria kuri iguru ni woko githikariria wega ri andu aria ahusika a maundu macio ni andu a dini niguo tondu onio maragarura kiria ngai augite makagarura makauga kingi ngai auga giciko makauga aca ni gikombe no anyita leo ngai auga ni tondu inyuĩ niguo mureka ri nanie ria mwogotwo ni mutino kai no gutheka nditheka gai niguo mugutura muthumbukaga no mwatua kunjita ndiraiguaga leo thaa ici ri ni andu igana mararira thiini wa makanitha tuteithie twina mathina tuteithie twina mathina thi ngima ihurite tatizo thi ngima ihurite kirio andu marahamba ngari matingikinya kuria marathie ni maguire ni makuire niguo andu marahamba ndege matirakinya mana kuria mathire ni maguire meri ni yani gutiri handu uikara uguo uge atiri salama tondu dunia ihurite laana niguo
andu aria ahusika ni andu adini ni tondu andu adini ni kugarura magarurite simple kaundu ka mbere niguo ungithoma thiini wa ibuku rietagwo Mathayo 16 mwari wa 18 ri riu na ndenda turikiriirie nigetha mundu mebange riu kumane na hau niguo twanjie gwika Bible study ri na Bible study yetu irikoragwo straight to the point niguo so soma 16:18 Kirauga atiriri 16:18 yasema hivi na niĩ ngũkwĩra atĩrĩ we nĩwe Petro ona igũrũ rĩa nduba ya ihiga rĩrĩ nĩngaka kanitha wakwa Tugurie Saimori ni githungu kwenda guthoma riandiko riu na rioi ni gikuyu niguo welewe kana ni ruge riku tondu riandiko riu rauga atiriri thiini wa ihigari wa mwamba yetu atia kandu ihiga ria nduba yakwa ya ihiga ni ngaka ki kanitha wa ni ngaka kanitha wakwa riu ungiwa kanitha wakwa ni sawa na makanitha makwa koguo Jesu akire makanitha make kana akire kanitha wake riu kanitha ucio akire ni wa Korinoi kani wake kana ni wa Idie kani uria wakwa ndenda kuhingura kani uria wakwa ndenda kuhingura riu ni uriku ucio Jesu akire hau kani ucio wakwa ndenda kuhingura riu we gutire mundu ungihingura gwe kanitha kana hingura rika ngoma andu batingithie mariga kanitha gaka niko ka Ngai na ni muguka mukimuone miujiza mingi muno irekeka guku thiini no anyita no Jesu yahingurire kanitha uriku umwe riu andu makigarura handu metekere kanitha uyu umwe maikare hau thiini iri kwina makanitha ta 10,000 makanitha maria mekuo mamu tuna kairie tugaka turi gaka iyo itagwo Babylon riu na ndira kwira uthi kunene umi oguo thi ha unje uthi wambate na bypass ucoke gabara gaka oguo wikuruke oguo ha hatiagite makanitha 20 na makanitha 20 mau ni maihuru ko na nginya kanitha mokora ina andu atatu karigo niki mareka ukaigwa to ngicihura haya riu Ngai akiuga ati andu ane kugarura magarurite maundu makwa ri mahingura makanitha maingi mandu na Jesu ni ahingurire kanitha umwe riu ngurie Saimo Jesu tondu niwe wakire kanitha ri na rauga kanitha wake ni umwe ri we uraerwa atia tondu Jesu ni gwakara na kanitha ni nyumba kuri handu Jesu ari na nyundo na micumari kiria Jesu ambire akire ri ni witikio umwe koguo makanitha mothe magirire gukorwo metikite kiria Jesu afundithirie no cio ni kanitha wa Ngai koguo kanitha yakorwo ni kwahingurwo ngi haha no nginya makorwo mera kindu tofauti na ayangi no anyita point iyo mundu gwito Saimo koguo undu wa mbere andu a dini makigarura makihingura muthigiti makihingura hekaru makihingura andu ciothe riu nyumba cihuritio nguo cia ibada itaraiguana wakati Ngai ni uriku umwe hau niho tatizo ya mbere iri koguo ugithoma thiini wa Nyakati wa 2:7-14 ri irauga agikorwo andu akwa ni makunjokerera ri na matigare na maundu mao moru ri niguo ingeigua mahoya mao na njoke ndimahonie na ndimohere mehia mao kindu ta kiu uguo niguo irauga riu thaici tukiambiriria mukondo witu wa Bible study itureke haria hekira kigarure hekire kigarure niguo tukauga atiriri ubatithio ri wa Biblia ni uriku ubatithio wa Biblia ni uyu niguo tugacoka tugakora andu angi marabatithia na bendera andu angi nao maranyunyicirwa maji iguru angi nao maundu no ri turithomaga Biblia tugathoma ubatithio wa Biblia ni uriku niguo ona mundu akua ri athiaga ku niguo mundu arikia gukua athiaga ku wakua ni wora wakua ni wekate twagirire kuria na kunywa ki twagirire gwitikia ki yani tugire na utaratibu twina Ngai cigana Jesu no thiini wa Biblia Roho Mutheru no thiini wa Biblia
witikio witu wagire ukorwo uri uri kuthini wa Biblia riu togo furugucani hau nigetha tumenye makanitha ta mirongo maingi ni ma maheni no kanitha wa Ngai ni umwe na witikitio ko ni ubatirio ni uyu magirire gwitikia nona tondu riri kuria muico ma Isaiah 24 mwari wa 4 na wa 5 tulikiria hau riu kumahende riu mere aria makota gutuma mada macitume mada tucithondeke ciothe o muthenya tutwarage topic 1 Bible study ya topic ino aria mekinyume na Biblia mamenya ni amaheni na nio maratuma ithu tukorwo twina ana duniani Isaiah 24 mwari wa 5 wa 4 na wa 5 the ino ri ni gwatitwo ni kieha igaikara ota ikuhwererekera yure biu mabũrũri mayo mothe nĩ moritwo nĩ hinya wamo magaikara ota mekuhwererekera more biu nyingĩ andũ gũkũ thĩ arĩa ekĩrĩre nĩ kũra marorwo nĩ hinya mwari wa 5 warikia ona thĩ nayo nĩ ta ĩgwatĩtwo thahu nĩ andũ arĩa mamituraga nĩ gũkorwo nĩ magararĩte mawatho na makagarũra mitugo ĩrĩa ĩtuĩtwo ya kũrũmagĩrĩrwo na magathukia kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa tene na tene leo ngirikia ugerera uga nikio ikite atia okay igwatitwo ni kirumi niguo tondu ucio kirumi nikio kirite thi gikameng'aria biũ na andũ arĩa mamituraga makonwo marĩ ehia koguo andũ arĩa megũkũthĩ ti mbũri kana ng'ombe nĩ andũ maregete maũndũ marĩkũ by the way nyamũ citiekaga against maũndũ mau matatũ koguo maũndũ mau matatũ rĩ nĩmo matũmĩte thĩ ĩgwatwo nĩ kirumi koguo ona andũ makĩrwara magakua nĩ kirumi wona thaa ici kwĩna ng'aragu ĩtara na ndawa nĩ kirumi no rĩu njũria atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũrehete kirumi kiu nĩ gĩtuo kĩagĩrĩirwo nĩ kũrwara rĩu ũngĩatambĩrĩria ũndũ ũcio nĩkĩ no gũtirĩ mũndũ ũrehete ndakwĩra nĩ movement ũkĩrĩ arĩa mambĩrĩirie maũndũ macio rĩu acio mambĩrĩirie movement kĩu rĩ arĩa metĩkĩrĩte rĩ kũbuata movement kĩu nĩ we thaa ici kũruta mũndũ gathoreki nĩ hinya kũruta kĩruta kĩremba ona ũngĩũka ũnjĩre atĩa na no ngũtĩra ndĩko haha thaa ici ngwĩra rugĩte ruta kĩremba ona ũngĩ tiga ũguo rugĩte ngĩruta kwanza reke ngũthome ya kũruta kĩremba thaa ici kwanza ndĩrakũhe ya kũruta kĩremba sasa hivi ndĩkĩringithia yani raisi ndĩrakũruta kĩremba thaa ici ya Saimo ndĩrakũruta kĩremba na Biblia oja nikutolea Ezekiel 21:26 atĩrĩ kũ Ezekiel ndĩreketha rĩkũ Ezekiel 21:26 Ezekiel 21:26 alafu niko kwera kĩremba kĩrĩa wagĩrĩire kuha tikĩrĩ ati tikĩtamba kĩu kĩngĩ rĩu ngũkũhe kĩremba kĩrĩa wagĩrĩire ũrute gĩtamba ya kwengere bola ici atwanjĩra cigana Ezekiel 21:26 27 we kaidathiĩ kũ Ezekiel 21:26 na 27 ya kwera uga Bwana Mungu asema hivi kĩndĩtho mbere 26 ya atĩrĩrĩ Mwathani Jehova oigĩte ũũ nĩ ngũkwehereria kĩremba gĩaku kĩa mũtwe na ngũrute taji maũndũ mothe nĩ makagarũrũka na maticoke gũikara ta ũrĩa marĩ megũtũire tũgĩria ũrĩa mũnyinyi onake ũrĩa mũnene batirari ũhoro wa kĩremba yasa ndwendelee ndunarĩkia aya mũnene nĩ ahomio o kuohomio ngainamania itũra rĩu ndĩrĩinamanie o kũrinamania na rĩticoke gwakwo rĩngĩ ona atĩa o nginya rĩrĩa hagoka ũrĩa wĩna kĩhoto gĩa kũrĩgĩa narĩo na nĩwe ngarĩhe statement ya harĩ ĩrauga kĩremba kĩu rĩ ti gĩkĩ Bwana Mungu asema hivi kiondoe kiremba kiondoe nini
Kiremba. Na ni Mungu amesema. Ivue taji. Haya hayatakuwa tena kama yalivyo. Kikweze kilicho chini, kisushe kilichoinuka. Nitakipindua. Hiki nacho hakitakuwa tena. Hata atakapokuja yeye ambaye ni haki yake, nami nitampa. Koko kiremba ure wagire uko kiremba no Jesu. Inyumu tegire kuwa. Ndikiruta. Biblia ndarario horo wa giki. Aya. Thomera Wakorintho wa mbere 11:4. Ndungiruta mundu ndini horo. Ndakwira ndirakuruta kiremba thaa ici. Haya, Akorintho cigana? Wa mbere 11:4. 11:7. Akorintho wa mbere 11 muhari wa 7. Akorintho wa mbere First Corinthians. Akorosai. Wa Korintho wa mbere. Ndio ginya Biblia ina Korintho ni Mukorino. Ni Mukorino Yes. Haya soma. Wa Korintho wa mbere. Eko. Wa mbere 11 muhari wa 7. Muhari wa 7 kauga atiriri. Nigukorwo mundu murume ndiguthoma. Kaiko kiwera leo. Hendo ngeru rari ninga guthomera. Ni sawa. Hendo ngeru ngaguthomera nayo kauma wohete. Kiremba. Sawa. Nina ngwira Simoni, ni reke ngwira ngoragwo na musimamo. Ya ati ni kimenya ni kindu nima nifuataga. Waiya gukandehera mandiko haha ni njohe kiremba. Ngauma haha ukinjohe. Aya. Akorintho ni mwaigua muthenya ucio mwiharirie. Ure umehanda sa kiremba. Aya. Mwiharirie ndigwita Akorintho igana na haha. Tugakuindira nyimbo cia kuha kiremba na tukuiza kabisa mukajo ha hindi yo. Mukajo ha. Kwanza wewe ndio ndaruta ndiko kwa gidi ya thoma. Mafuku ma Paulo ti mega. Ura negro kama na rujo. Anita. But anyway, the point is nona kuruta mundu ndini iri ari ni ngumu ndio point oronge murugameria ki ni hinya muno umuthomagira wo ati ni mafio fio ati thabato ya Ngai ni Jumamothi na andu mategirire kuruta wira thabato aria makaruta wira thabato no koragwo ni ugutiga kuruta wira thabato na wingire kanitha wa thabato ati reke Ngai orareke Ngai naki andu wa dini nio matatizo. Okay. Na reke ngwire nio moragire Jesu na nio moragire arutwo na nio moragire anabii. Gutire muka haba woragire andu a Ngai. Ni andu a dini. Andu a dini ni hatari. Nego. Dini cia ungihutia dini ya mundu ugu utamuona. Taru tatiga ni ukuona. Kuwa taru ka uri gutinia njikire kiria. Wa mbere uhurwo ni Akorintho. No mere ni ndi tayari majoe kiremba na Biblia. Ni turakuoha by the way. Kabisa ndiko tayari. Sasa ruwa ri hunjagia he Mukorintho. Ndina kiremba. Mundu he producer witu ratheka ndauga ugu. Ngegato batheka. Niguo kiremba. No joho tuna Biblia. Hivyo tu. Anyway, ngwiciria topic ya muthenya wa umuthiri ni mwakeigua kiria githukitie bururi ni dini na ni ndetekania nawe kiria githukitie thi ni dini tondu otogwo uga atiriri murefire arokira kuna na maandiko akuna no horo wa Ngai ni urefi yake ona macitindanagirira no ru andu aria mamenyete uhoro uyu ri makaugarura no na andu aria ru mambiriirie maundu maya ringi no ukore andu amwe ni very innocent nona tondu ringi mundu akorire muciari wakwa u niguo anyonirie nona na agikunyuithia undu ucio unless riu ukinye handu taru nani kuma Gikorino-ini no nginyire handu riu njigua atiriri ni ndirenda riu guthoma undu uyu na ndi understand na njitikire riu njeherie maundu mothe njuge ndirenda ku understand on my own kabisa nona iyo no yo njire ngika atia no igituma uteithike igituma ndeithike no so long as ni njohetwo Gikorino-ini kana ringi mundu ni ohetwo kana mundu ni kuma hau tari we tari tukithomete nayo horo wa thabato view na nduri wacenjia imagine thiago kahora no riu ni ndacenjirie thabato ni vuataga
Thabato ni ndirutaga Saturday ndirutaga wira. I'm telling you the nini for sure. Ni sawa. Ona he mundu ndira challenge ri aranjirite atiriri. Riu we ri ukawambirie kurumirira kwanza aranjirie ati no wambirie kurumirira bishop wa Kurusho. Ndio wa thabato. Ndamuria niki? Akarakejira uhoro wa Sunday. Ndamuria atiriri. No menye mundu ndira aranjuri uguo ri. Ndamuria we ni urumagirira. Ni rumagirira Sunday ndirutaga wira. Ahingaga wira Saturday ahingaga wira thaa 5 cio tuko. Thabato yambagia thaa cigana? Riwa ria thwa. Uguo na kono warumagirire yo ya Sunday ugwite tuothe. Tondu wagirirwo by thina coro korogwo. Korona ukiri wa Sunday ri. Wagirirwo Sunday kiingira basi ri. Ukoro kihingite. Riu cio ahingaga wira thaa 4 cio tuko thaa 5 na Sunday makanitha agathie wira. Ayo acio ni problem. Yo problem. Ruri ithuothe tugwite tuothe no ni riu haria ndirihotaga ndirirumagirira. No kirebo na kino ndirakuruta. Nini gukuha ndirakuha. Riu turika mada twera wane. Twike mada ya kujoha kireba. Twarikio ni johe twike mada ya kuruta kireba. Bora tu Biblia ya. Tugeka nawe. Geta bishop wakwa haha wa muhota arute. Arute. Bas nitwera wana. Ni hivyo. Riu ya akiruta raithe Rugire babo ya koriro de yathira. Yo ni tiguthira giguthira ni guvura mugubuata ma. Tondu muthuri ndagirire kuoha muthwe. Tutiguthi hau. Na ukorwo mundu murume we ndagirirwo haya keturuge kamuhari kau tukera ka kiandu tugi atiriri. Nigukorwo mundu murume ndaumire ari mundu wanja niwe macioro ni mandiko ma Ngai twathoma no horo cio tukinyie hau kirete guka actually no nyende taru actually idea ya Bible study ri ni mundu wahurire thimu mundu turumagirira akinjira no tukoragwo na kaundu ta kau na njirire uguo through discussion iria tukoretwo twina cio ringi kwana corona discussion guku na Rusho na Rusho mana corona discussion guku na andu akinjira andu aingiri matihotaga ku understand maandiko mundu athiaga akoya o gavasi agathoma gavasi kau athoma ri akarumirira ko no ndaramenya atiriri context ya undu ucio wari uriku gitumi kia undu ucio kwandikwo wari uriku haya he maundu mangi ringi njigua makiario horo wigie kwi wathani kwi watho gwiki maundu macio maundu macio mothe ri tuthie tuma understand na ni tuguthie na mbere kumathoma so gwiciria no turikiria hau muthenya wa umuthi mwalimu Ndasha na ni wega ukirikiririe na kumahe namba yaku ya thimu mundu ngenda gukinyira maundu macio mangi ungikienda hi kumera ni ndauga ni thengiu ni tondu wa gwituthikiriria namba yako ya thimu ni 0705 602 959. Naitwa Francis Ndacha, katiba ni baba yangu. Na bado nina kutibu wewe ambao unasubuka na kunywa dawa za kemikali. Wale ambao mnatumia dawa za kemikali, hepeni dawa za kemikali kama kukibia ukoma. Sababu ando igene makwite ni tondu wa dawa cina kemiko. Wanywa dawa muno cina kemiko. Mwisho ni ciguthukia ciega cia kuingi cia mwiri. Koguo ni ndirahoya andu mathikiririe akorwo wina pressure ya kuona korwo ni unyuite dawa ihinda rigana atia uka twanjiriria utaratibu mwega ni ukuma he kioho kiu gia pressure korwo wina cukari ndina andu ingi muno agi meruraya na ni tuhotete kumatibu na makeherera dawa icio thaici turaria matirahuthira na ni njui ni magufuatirira ni marona na ingi ona mahuragira thimu muno makituma kena muno Ngai amurathime aria muguka na kuri handu ndirahingura andu mena mirimu ringi tutangihota guthondeka me haraihu ni mariuka tugaikara nao ngina makahona niguo makacoka kuma twethei na namba iyo na nituguthi na mbere na kuendelea kwaraniria thengiu Ngai amurathime no mahe namba ndamahe namba so thank you muno God bless you so much tunawapenda sana mugene hinda riega na waikorwo wina any comment kiurio giothe any discussion yenye unaweza taka tu discuss hapa namba hiyo ya thimu ya Ndasha kaneno yako ya 0724333313 na ukorwo communicate nayo
na unaweza comment hapo. God bless you so much na nitumwendete muno, asanteni sana. Thank you. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass, na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini iria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara iyo ya kuingira ni ya rami, uguo handu haria gukorwo gikinya Mara ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru. Wi Karuguru, ungioria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici. Ni broti cia 50 by 100 na ndio na broti igiri peke yake. Broti ici ndirakwendithia thogora wa ciringi milioni 5 o broti. Na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno, ni handu haikaraga itonga, ni handu haikaraga atongoria, ni handu haikaraga maceleb, ni handu hega muno ungigura na wake muciĩ waku. Na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake, tondu ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kia iguru muno, na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartment irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50. Uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest, ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku. Ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow tu compound ukomborithagie no wiki uguo. Haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa. Undu ungi mwega muno wigie cia ici igiri ndina cio ni ati cikomeire barabara. Ino ni barabara murona haha ugucia haha barabara-ini. Kundu guku maundu maria meku ni maingi muno. Guku kwina mathukuru, ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo, ndona ingi itagwo Royal Brain. Uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka muciĩ wa guikara, mathukuru me haha hakuhi. Mafengi maihuire guku, ngiuka ndona fengi ta KCB, Equity Bank, ndona Cooperative, ndona mafengi maingi muno. Okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi. Ni ndona KFC, ni ndona chicken ni cirio guku, wenda kunyua kahua at cafe, ungibatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ni ndona Naivas, Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri. Yani ungienda handu hega ha guikara, handu classic ti hangi ni haha riu. Undu uria gwika no kuhurira na mbere ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twaranirie nawe. Ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot, no ngikihurira hihi no tumenyera tungiaria. Broti ici cina ready title deed, uguo wagura ni ready transfer. Wenda kwambiriria mwako waku wambiririe hau. Mwe karibu sana, hura na mbeo ya thimu 0724 33 3313. Karibuni sana. Ndoka ndina uhoro mwega muno wa broti ndina cio kuria mwena wa Gitengera. Broti ci handu hega muno in a gated community, in a controlled area, na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road, the main road, o kilomita 1 tu. Uguo kuma Gitengera town ti handu hanene. Uguo wewe hau hihi ungienda guceto family yaku, aikoni wendaga gwaka handu ta muciĩ handu hega, handu ngiceto family yaku, handu ngikara wega, ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri. Ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre, na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price. Asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera. Na kuria Gitengera ni ndronie ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio. Kwina mathibitari maingi muno, kwina mafengi gutire fengi gutari, ma supermarket mekuo, mathukuru mekuo, ma college mekuo. Uguo ni kundu ungithie no seto immediately. Na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthie kundu kungi gwika maundu maku, tondu maundu mothe mekuria. Broti ici ndakwira ni ciringi milioni 5 peke yake, na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1. Handu haria ciri ni handu hakurite muno, uguo ni kuga hena thitima, kwina mai, indo ciothe cibataranagia kwina cio. Mikawa ira ikuria ni mikawa miega, ungithiaga ma gardens, ungithiaga kahore na family yaku. Nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari, ni njui ni ukuni nyumba icio ciothe hau. Ni undu wa uhoro makiria hurira na namba ino ya thimu 0724 333313 0724 333313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku, handu ungiceto family yaku. Gitengera Milimani Estate, mko karibu sana. Asanteni sana.